nä kwenda ta koe kahinda karaya ekå rä a kahinda-inä karaya andå matikae gwä ciria kahinda karaya kumbe nä kå urå ka å urå kire å kå urå kä ra å kå u å kå urå kä ra å kå u andå mangä gå tangä kä må ra tumia na ciana meciragia atä rä rä å rä o kahinda-inä kä karaya karaya na nä å tuä kanire wä kå u na no korwo nä mangä å korirwo tatuä kanä te rä u rä ndå nä makwä te imingi yaku kwä kwa andå mathiaga kahinda karaya na thimå kwä andå mathiaga kahinda karaya na thimå å korwo natonya na thimå akarä a ndagä 20 kå u nginya må tumia å cio rä u agå thiä na thimå rä nä å guo ndå gamweterere å cio no må hå rä ire akiuma athire kå rutä ra mawä ra make kå athä nä hä ndä aracokia message agä thomaga email na WhatsApp kahinda-inä karaya safi nä mä tambo-inä ya kameme kau ka må ingä nä ngetwo Man Simon nina ningetwo katatå kä homoka cåcå gatagatä ka andå acio tå raigua hau å cio å ngä nake nä Bishop kinya rä u moja ni nyanya we mwingine ni Bishop ni Bishop ndagå thomera mandĩko makoragwo rĩrĩ ibuku rĩtagwo rĩa atirĩrĩri bũrũri tondũ ngwĩraga Biblia nĩ ĩkoragwo na very interesting stories ingĩtũma nayo kaigua wega no konaga atĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩandĩkĩtwo inseclusion ya andũ kĩandĩkirwo nĩ tondũ andũ arĩa kĩandĩkagĩrwo kana arĩa marĩ thĩinĩ wa caste ĩno rĩ they were human beings nĩ harĩ rũgano rũkoragwo rwĩ very very interesting rwa ngororere o rĩu haha rũrũ na ndiĩ kana rũrũ warũigua very interesting story nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciatũraga ihĩtagĩria Ngai ciarĩkia gwathwo rĩ rĩu ningĩ magacokerera Ngai Ngai akamaiguĩra tha na arĩkia ningĩ kũmategũra mũtego-inĩ ũrĩa marĩ rĩ maikara rĩ ningĩ makahoya mĩhianano toto ũrĩa wonaga mũndũ akĩhonio wakoraga atĩ nĩ wathiĩ na kũu nĩ warwara nyamũ ĩtagwo UTI ũgacoka ũkaima hau ũkarĩrĩra Ngai agakonia na ũkamwĩra ndũgacoka ũkarwara ningĩ STI rĩrĩa mũico wao ndia ndigacoka reke tũthome mandĩko Biblia raiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo atirĩrĩri bũrũri 3 kwambĩrĩria 12 nĩgetha tathikĩrĩria ũigue very interesting stories ya maũndũ mangĩtũma wone andũ aya nĩ maikaragwo maica marĩa ithuĩ tũikaraga atĩa tũikaraga ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ na ũtiganu na ithuĩ ningĩ ciana cia Isiraeli igĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova nake Jehova agĩkĩra Egiloni mũthamaki wa Moabi hinya kana agĩkĩra Egiloni mũthamaki wa Moabi hinya okĩrĩre ciana cia Isiraeli nĩ ũndũ ũcio nĩ ciekĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ moru kana nĩ ũndũ nĩ ciekĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova nake agĩkĩũnganithia ciana cia Amoni na cia Amaleki ithiĩ harĩ we igĩgĩthiĩ ikĩhũra Isiraeli igĩtonya na itũũra rĩa mĩkĩndũ nĩ Jeriko Jeriko nĩyo rĩtagwo itũũra rĩa mĩkĩndũ very important in the history of Israelites nacio ciana cia Isiraeli igĩtungatĩra Egiloni mũthamaki wa Moabi mĩaka 18 rĩu haha nĩo maũndũ megũtuĩka interesting mathutha gũtungatĩra gwathwo megombo 18 years no hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakaire Jehova agĩciarahũrĩra mũhonokia nake nĩ Ehudi mũrũ wa Gera Mũbenjamini mũndũ warĩ wa kĩmotho wanyita mũndũ warĩ wa kĩmotho rĩu no nginya wambe wambie kũnyita hau why is it the Bible yambie kuga atĩ mũndũ warĩ wa kĩmotho no igua marahũrĩrwo mũndũ wa gũcoto aya nĩ andũ a gũcoto mahũraga mũndũ agĩciragia nĩ itherũ atagĩra kũringana na itega kũhũra na kĩmotho no igua nacio ciana cia Isiraeli igĩtwarithĩria Egiloni mũthamaki wa Moabi igoti na Ehudu ũcio ningĩ Ehudu ũcio agĩkorwo nĩ aturĩire
agikorwo ni aturithiirie ruhiu rwa njora rugi bari cieri na rwari rwa mukono umwe kuraiha like 1 meter mukono mgucia ni half a meter. I think it's a kindu ta kiu uguo. Nake akirweo ha Njohero mwena wa urio niguo guoine ya thiini urore aruha mwena wa urio no ni wa kimotho nake agitwarira Egironi muthamaki ucio wa Moabi igoti riu. Nake Egironi ucio ari mundu munoru muno. Why is the Bible saying that ari mundu munoru? Why is the Bible ina interest iriko na kimotho na kunora? Umenye Egironi riu ni muthamaki. Ehudu ni wa kimotho. Egironi nake ni muthamaki munoru. No ni munoru muno. No kiwa Biblia iga ni munoru muno ri. Ari munoru. Etu entatu muthoni thate. Tatu muthoni thate. Biblia ndiaragia uhoro wa kunora. Aca. Ona itirida hia no thia guko description iyo yate ahuthagira kimotho. Kana ari munoru muno. Na riri arike kumutwarira igoti riu akira andu aria mari kuite methiire. No riri we mwene akihunduka oimite mihianano-ini iria yari hakui na Girigari akiuga atiriri muthamaki uyu ndina uhoro wa ndundu gwenda gukwira. Ake muthamaki akiuga atiri takiambe okire nao andu othe aria marugamite hakui nake magikiuma hau ari makimweherera. Koguo riu no watigara ni muthamaki na Ehudu uria ukurehete ki ndumiriri tondu amwira ena uhoro wa ndundu. Uhoro wa ndundu is just between me and you. Koguo ri abokire agimeke atia mambe mathie na magikiuma na andu nake Ehudu agithie hariwe nake agikorwo aikarite thi ario wiki nyumba ya iguru iria ikaraga hindi ya riua. Nake Ehudu akiuga atiriri ndina uhoro ngukuhe umite kwi Ngai. Anyita riu arera muthamaki animo awera na ndumiriri yumite kwi Ngai arenda kwira muthamaki atinemo akirimo tabetwire tuthomere tuigwe ni mari thikiriria uigwe. Nake Egironi no ni muthamaki. Nake Egironi agigiukira giti-ini kiria aikarire. Hindi yo Ehudu agitamburukia guoko kwa umotho agicomora ruhiu Njohero mwena wa urio akiroikia akimutheca nda. Agitheca Egironi. Ari na ndumiriri iriku hau. Amuri na ndumiriri yaku kwi Ngai ya Egironi. Na ruhiu rwa njora koete mwena wa urio na ni wa umotho na acomora ruhiu na guoko kwa umotho. Wena no icire ruhiu aracomora amutheca nake amutheca ndere tukurirwo ndere igana ya kanyari ni wa mutheca thutha wa kumuhenia na ndumiriri kuma kwi Ngai. Indi athikiriria naruo ruhiu ruu ruothe raigua naruo ruhiu ruu ruothe rukimutonya nda hamwe na muti wa ruo naruo rwambu rukinyitana. Raigua rwambu rukinyitana ni undu ndacomorire ruhiu ruu arurute nda yake naruo rugikiumirana na mbari iria ingi. Koguo muthecire rukiumirana nginya na guku. Nake Ehudu agikiuma agikinya githaku-ini agicokia mirango ya nyumba iyo Egironi ari akimuhingira. Na riri arikia kuma nja ndungata cia Egironi igicoka kuo igikora mirango ya nyumba iyo yari mihinge igikiuga atiri titherũ hihi nĩ gwĩteithia areteithia nĩ ũndũ wa kũnora nĩ eteithagia kahinda karaya. Ndungata ciake ciatigĩcie ndungata ciake kahinda karaya mũndũ no nginya akoe kahinda karaya ũgaraingĩte mũrango ũgaraingĩte mũrango. Yes. Ehudu ni athie. Ehudu akora. Natigahinga mirango. Natigatheca Egironi. Ni amuraga. Yes. Ni amuraga ndanamutigia. No riu ndungata ri. Cioka. Na to ni imenyerete mundu ni athia kahinda karaya ri. Ikirana haha ungiona ahingite mirango. Noko ebata. Kahinda karaya. No anyita. Haya, macoka Biblia kandike kaiga atiriri.
kahinda karaya eka nyumba-inĩ gake ka hĩndĩ ya riũa nacio igĩgĩikara cietereire o nginya ikĩaya kũmaka nwanyita nĩ akeria mathaa marĩa ahũthagĩra nake agĩkĩgĩa nacio igĩgĩikara cietereire o nginya ikĩaya kũmaka nake agĩkĩaga kũhingũra mĩrango ya nyũmba ĩyo tondũ ũcio igĩkĩoya kĩhingũri ikĩmĩhingũra na atĩrĩrĩ igĩkĩona mwathi wao agwĩte thĩ arĩ mũkuũ nĩ raithi mũno kwenania na Jehova ũkenda kwa chief kĩrora chief na ndũmĩrĩri yaku eni ona ũkĩra andũ maimana gũkũ maĩ mahiũ wakauga ndũmĩrĩri akata mũndũ ũcio ahunyũkĩte reke ngũĩ ati ongire maguru aheirwo lift aruta nginya Westland kuma Westland oka maguru na ndumiriri yakwa no akwire ena thiku ta ithatu okaga na ndari aria na ndari yakwa ati no mai tu anyuite ni ehingite na mũndũ nĩ ekwendete kwa kahinda karaya ekũrĩa kahinda-inĩ karaya andũ matikae gwĩciria kahinda karaya kumbe nĩ kũhurũka ũhurũkire ũkũhurũkĩra kũu andũ mangĩgũtangĩkĩra mũtumia na ciana meciragia atĩrĩrĩ ũrĩ o kahinda-inĩ karaya na nĩ ũtuĩkanire wĩ kũu na no korwo nĩ mangĩũkorirwo ũtatuĩkanĩte rĩu rĩ ndũĩ nĩ makĩoĩ timing yaku rĩu andũ mathiaga kahinda karaya na thimũ kwani mathia kahinda karaya na thimũ ũkorwo natonya na thimũ akarĩa ndagĩka 20 kũu nginya mũtumia ũcio rĩu agũthiĩ na thimũ rĩ nĩ ũguo ndũkamweterere ũcio no mũhũrĩire akiuma athire kũrutĩra mawĩra make kũu atĩ nĩ hĩndĩ aracokia message agĩthomaga email na WhatsApp kahinda-inĩ karaya ũkahũra wanawa kana 2 hours hĩndĩ ĩrĩa ũhorire wega wĩ mũhoru nĩ andũ marabunja mũrango nĩguo andũ marabunja mũrango ehundu ko ndaikaraga kahinda-inĩ karaya na akahinga na mũrango egironi rĩ ko ndahingaga na akahinga nginya na tũcũhĩ rĩ ndungata ciake rĩ nĩ ngiokire iboko rĩ hihi athecetwo agwĩte thĩ atakuĩte makĩmũria ũrenda indo igayo atĩa mũira mamuonoke mũira atuĩkanĩte indo ũrenda mũnene ũrenda indo igayo atĩa simple rĩu hatirĩ mũndũ ũramũkora na gũtirĩ mũndũ ũraingĩra because maraiga mũndũ nĩ gwĩteithia areka atĩa areteithia na nĩ mũnene wao koguo matingĩambĩrĩria kũmũringaringira na magĩeterera ndekegwĩre they had waited for long ndũgecie nĩgetha nginya ehundu akorwo nĩ orire nora they had waited for long tondũ matiamũnyitire matiamuonire matiamenyire kũrĩa agera korwo nĩ ndagĩka 10 mũndũ ũcio angĩgĩethwo gĩtigũkiuga andũ amamweteria kĩndũ ta 45 minutes agĩkorwo nake rĩu rĩngĩ na ti njĩra ĩmwe angĩgera na mũndũ ũrakĩũra nĩwona nake ndagũkĩgera mĩini ndagĩka 45 mwetereire mũndũ nĩgetha imbe kahinda rĩ ndagĩka 45 mũndũ ũcio nakorwo no gũteng'era nĩ kũrarora rĩ ndangĩaga gũkorwo athiĩte kilomita ta 10 na kĩndũ nĩ athiĩte ndagĩka icio 45 nĩ athiĩte rĩu ĩno nĩ ndũmĩrĩri kũrĩ andũ acio wĩigua ndakwĩra mũndũ ũthiaga rĩngĩ kahinda na thimũ ũgathiĩ gũcokeria email kũu kana gũthomera email na message iria ciatinda tondũ uma busy wĩra-inĩ atĩ message iria cikũingĩraga na gũtũma message cia wendo ũgĩtharagia wĩkĩro ingĩte na koji mwaka mũtiganĩte na mũndũ gũkũreire ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ ũkuonera ũgwati kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu na ciana ciaku na mũtumia makauga ndũkambe kũgio atĩ ndũkagio tondũ kũndũ kũu nĩkuo mwaragĩria na thuria mũkarĩkania tondũ waingĩra kũu wĩingagĩra na thimũ na nĩ moĩ ndũgiagwo wĩ kũu atĩ ũkoragwo ũgĩcokia message cia wĩra na email cia wĩra hau nĩho hotaga gũthomera email cia wĩra ũkĩroraga atĩ Twitter-inĩ atĩ bũrũri watinda atĩa X-inĩ atĩ bũrũri watinda atĩa ũgakuĩra kũu na nĩ ũgĩteithĩkire
no maiko ni moya te we 5 minutes ndio koragwo rikanitie no horo cio no kauma na nduthia na thimu kou yes igikinya ndeka ya mugwanja ni mekwambia kurigwo niki kare kigia tuma uikare ugbu yes magi gukore utana tumbo kai mutumia aku akorwo agikwira kana gaku ka muico tigaku ugithie uwi ndakwenda gukuherera uthie uwi aigo ndangikira no horo ucio gabothiete uwi ai wera John ti waku he kaundu nduranyenda gukwira na riu ni gutigwo na thina muingi muno ngoro wakua ukikuita kwirite tono gukua rakua John ti waku riu nigetha riu wagikwira guo nigithe ndwagitumbuka yes na githe ndwagithie wi mwega atire bata guthie kuu ate nduramenyeka acha it's not fair. Asante sana ni mitambo no mucokagirie ngatho. It's as simple as that. Maundu mangi makunyita ngoi manga gatwara ku ngoge kaida ri ku ono kinyita na nduramucokeria na ndumugocaga ri ni utwira watu nduhingagia mathani make ri is useless. Yes mwanyita ni tuhu wa tuhu mutheri tondu you don't have that personal relationship with God. Yes na nike Beni araiga atiriri we urirwaga na thu ciakwa tondu ungirora kio kirikaniro ri ni kiaritie muno horo wa thu either riru na imaginary riu nginya makanitha-ini tukihunjia ri tuhunjagirio horo wake wathu na ni umenyaga kau niko karaini kare kariaga muno kanitha-ini tariu ni wana Sunday ino eroka 90% ya makanitha makahunjia horo wa thu no aka kindu ta 10% ikahunjia horo wa kugoca Ngai na kumucokeria ngatho koko kini bara theri na comedy uti kindu gigikorwo wi kuu ni uhoro wa thu wina imaginary itari imaginary cie kuu ukiuma kuu umaga wi mundu tu we armed urehuga thiini wa meciria make ndungeta atiri konge gitwika wira aku no kurwaga tondu uhoro ucio wa kurwa ni wa Ngai no wona ri muhunjia wanyu ni akwira we armed uikara we armed tondu hena thu nyingi cia moyo ucio waku cia mwiri waku biashara ciaku ciekuo 90% kuria ugatonya na kuria ugatonywo makahunjia uhoro wa thu no Beni araiga atiriri we wira ucio wa kurwa na thu it is not even in my thing wa portfolio yakwa it is not fair wira wakwa ndi gukugocaga na gukwira ni wega gucokagiria ngatho gukwira ni wega ngakwira ni wega maya mangi mathuri tondu gwithwo no taramenya ingi ni ucio ingi ni ciaku akirietire nwanyita ingi wakirieteirwo ni andu riu wira ucio ndunengere mwene nyaga mwene hinya mwene muoyo ucio waku we umucokagirie ngatho ukarutaga wira wa kumucokeria ngatho na kumugoca oniri no riu kanitha nyingi turatuhurithagio thu tikoragwo ndungi nginya nyimbo nyingi iria cinagwo guku uigua ni uhotanire kuma hetho ciakwa rukahitie na wendo ni natho no riu wekirwo thiini wa meciria maku urerwo wi ambu nginya maundu maria makoragwo ati ni nywe tareke nguri tari let me ask you nguri atiriri ni wahikania nitiguo wira ucio ngwarikia kuhikania gwatigara we mugie na ciana na mutumia ucio muthondeke family riu hau thu irokira hari utire na no kwira mutumia ndirenda tugie mwana you do the necessary you get the baby we no riu ukirietagirwo yundu nginya hindi no ya counseling no ukirietagirwo yundu ukiuragio riu mundu andu ni taguruki ya kansoro ria ramukanzo ni tamuguruki onake ya guthondeka yundu kou gukondiorient guthondekera yundu kuragia kwanyu kuhana atia na riu kwanja ambe umenye we Kimani
one and only thing ngenda gukwira ni wega muno menyerere Triza na kumenyerera by the way ni uhoro ucio wa gwitigirira ati ndunagia na gutinagia na interference ya nginya mathain laws no mathain laws ira makorogo mari oru already ni wamba kwa kirietero wotho hau le kogo already ngoro-ini yaku ni kwamba gwetha kindu gitagwo matharaita urenda matharaita riu makwamba kurwa na mathain law tondu wero mathain law makoo mari oru wathie wira-ini woka ta guku yes woka ta guku ni wandikwo woka wa ngora kuria riu gwenda undu mundu ni akenda kumenya ku orient wo nigetha ugakimenya oko ni wira-ini muriritaga atia na mwira uthiaga atia kameme koragwo i sawa koragwo i sojo no mundu aguo kwihuga ni ndagitari ukaga ku Tuesday zeni akatoma utumo ole ndire gukamba ugakorwo wina mathaita ona ndumuwi mutiwene no ndi werwo tuike armed riu hakiri ciaku riu handu ha gwiciria maundu maria mena bata riu ukamba kwiyam ni wagia riu na thu imaginary tondu ona ndumuwi na nikoigua waikara ngocoka kuruta wira ukaiga atiriri inu inima ndindi ndaikira kameme uria nderitwo muthoni akoragwo e muru na ndacokire gutuika tamni wo kwari my best friend there is no such a girl called she's so good for her age no igwa hindi ori uraria no wambite guka gukuwiam ukiingira no wambite ukamenya ucio no mundu uri muru piu nginya kumurora ogu ukaiga wamurora ukaiga uyu ahinjitio ni uru konda tungiaraniria na kando gekuruana ingiro ku connect nake gukirie thero yundu na uturaga kana andu acio mutura mundu akorwo akuanitie mirigo karigagwo niki mundu nginya gu smile ona mukiaria nake kana ukimura kaundu kanini ni akurumire ukaigua nginya kanitha-ini andu ria matura mahitithanagia aria angi no kagia na tho by the way ucoka kuigua mundu akiruta wira ati ni kindu kia mbere by the way ndokire guku mundu wa mbere kwaria horo ama na no amwanyu manjiraga ni ndokire guku na ngirwo kata ni ukoragwo ni uthukagia kanitha guku ira na mutungaji urauga ndacokire kumenya is a very humble soul mundu tari na mundu wiyethagira muoyo no he muhunjia watumirwo kwanyu riboti cia mbere ambire kuheana njuru ciaku oria kiuria atiriri guku muko muikaire ataga uyu kanitha ukoragwo wi kano mutungatiri na ni mwega cirika guku ni wamera kwirutira ni merutagira na indo ciao no he kamumemerekia kamwe na muka acio kwenda umehuge acio ni ukwihuga na wehuga acio ni ugutobora guku watuika armed na kwiragwo ati guku muchungaji gutikorwo guku no ni hari andu tana tu nio mabutithagia andu guku na nio mamaingitethia guku wakiambia gugitarirwo ng'ania ukiragwo acio ni mari direct link akuria office ya wabici ya rugongo riu nuwe ni watuika armed tiari tondu until you have a relationship with somebody why would they be your enemies tari mundu wi githumo ri atagikui asa agikumenera ki gutiri aria makumenana ni aria waregire kwani ona ndamuritio thiku imwe tu acoke kwimuka akirega gwathia guthecaga macindano na guku akiuga uria wi muru gukirieterwo twarutaira to ndagitari ri ukire I'm telling you, Mungu akikuahidi atatenda, atatimiza. Yes. The only problem is that sisi ndio huwa kigeugeu wakawerirwo wacoka haria ukwenda kurathimwo ni uthamire kuma tene Ngai ni aigite atiri ni agakwe nginya na mutumia ukahikia na muikaranie nake na amuhe utonga na mutonge muno makiria no anyita na riu agacoka Ngai akaiga ni akamwecia na ni mugatherema no anyita uguo niguo augite kuma o tene no we nawe ri wakura kidogo ri ugituika ngi
Ngai akeria irathimo icio tondu atuĩkire rere. Mwanyita. Irathimo icio igĩka atĩa? Ikĩehera. Tondu he kĩrĩa akwĩrĩire. Exactly. Mwanyita. Tondu ndangĩgũkũrathima no tonga, kũrathime na ciana no hikĩtie mũndũrũme ũngĩ. Rĩu nguona. Au nĩ hakũrema. Ona Ngai akĩenda gũkũrathima na ciana. Ekorema. Gĩikia mũtumia hikane na mũtumia ũngĩ. Ona akĩenda gũkũrathima na ciana. Hau nĩ hegwĩka atĩa? Nĩ hekũrema. Tondũ kĩu tikĩo kĩarĩ kĩĩranĩro gĩake kĩa mbere kĩa harĩa kĩhumo-inĩ. Gatakĩrĩ kĩo. We nĩwe wokire ũkĩgarũrwo ona ũgĩtica-ticwo nĩ caitani. Na nĩndakwĩrire ngĩkwĩra caitani ndahaũkaga. Caitani acutukangi. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Job rĩkiugaga ona hĩndĩ ĩrĩa ariũ a Ngai megũthiĩ igũrũ nake nĩ athiaga. So nĩ arĩ na access route itoĩ kana nĩ ahingirwo. No ndĩciragia arĩ onayo. No ndĩciragia nĩ ahingirwo kuma nake mũkũria katĩa. Oka gũkũ nakua. Ngecira rĩu caitani atigirwo tu arimũthage gũkũ. Ũragũcokagia maũndũ macio athiaga kuga kũrĩa atĩ anga nĩ ekuona rĩ. Caitani hĩndĩ arĩ mũru biũ. Athiaga gũtesti Ngai. Rĩu thaa ici rĩ, it is up to you to decide. Tondu rĩu gũtirĩ ũndũ ũtarĩ ho. Na nĩ harĩ maũndũ macio ũngĩthoma Bibilia he maũndũ maingĩ mũno Ngai atwĩrĩire. Nĩ atwĩrĩire muoyo wa tene na tene. Nĩ akwĩrĩire na agakwĩra atĩ we wĩ bata gũkĩra nyoni cia rĩera-inĩ. O icio itahandaga, icio itarĩmaga, icio itaigaga makũmbĩ. No mũthĩ nĩ wararĩra, ũrenda kuga atĩ maũndũ makonainie na Ngai. Ukauga atĩ angĩkorwo njũri cia rĩera-inĩ nĩ irĩaga na itirĩmaga na itihandaga na itigaga mũthithũ. Na we nĩ wararĩra. Na niĩ nĩ ndararĩra na nĩguo njũkĩrire tene na ndatinda mũthenya mũgima ngĩmatha. Gũtirĩ Ngai. Na ũgakoma. Ndikanaigua mũndũ akĩnjĩra ũhoro wa Ngai. Mũndũ akĩnjĩra ũhoro wa Ngai. Na nyoni cia rĩera-inĩ irokaga kũina rũcinĩ. Itiramenya irĩrĩa kĩ mũthenya. Rĩu rĩ, maũndũ marĩa mamakagia no mamwe tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ithuĩ kwaga understanding. Ta imagine atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Kristo mũrũ wake. Wanyita? His son as we believe. Wanyita? Nĩ agerio. Nginya eraithia atĩrĩrĩ, korwo no kũhoteke. Eheria kĩ? Gĩkombe gĩkĩ. We nĩ kũrarĩra mũthenya ũmwe tu na no ingĩgũdiscribe. Na to kũrarĩra piũ tondũ rĩngĩ nĩ gakima hauma na kamũtu nĩ tũnyeni twagire. No kaga gũtirĩ Ngai. Ũkauga rĩu Ngai ũngĩrega mũndũ ararĩre. Na atĩ nĩ wĩra itanaruta ithe ndiũkĩrire tene na kwĩragwo ũgĩka kaũndũ. Arũ ndanjiguaga irio iheagwo ngui. Ũragĩrwo supermarket. Ekanaigua mũndũ akĩnjĩra ũhoro wa Ngai ũcio. Wa kanitha ĩyo ndigũcoka gũthiĩ. Gũthiĩ na kanitha ĩyo. Mũthiaga kwa inyuĩ nĩ mũthiaga mũrĩ inyuiki. No gũtwĩtia matwĩtagia magĩtweheragia na Kristo. Let me tell you. Macio ti maũndũ ma kwahũra Ngai. Kuga gũtirĩ gũtingĩtũmetane meeting. Atĩ kuga ndarĩ guo. Athiĩtane meeting. Utige kĩndũ ta kĩu. Nĩ aretagwo inconsequential. You are just inconsequential. Tondũ wĩra waku tũkwĩrire no ũmwe tu akũgoca Ngai. Akũmũcokeria ngatho. Kũmũcokeria ngatho. Those just two. Macio mangĩ mũtigĩre. Na mwachia. Na rĩu ũratangĩka. Atũmĩte mũriũ athiĩ kahũte werũ-inĩ mĩaka thikũ 40. Na nĩ mũriũ. Aicoka akĩmwĩrorera akĩnyarirwo. Ona ta ũguo. No imagine ũhũtĩte thikũ 40 ũkahũta. Na still Ngai no arareka caitani agĩe na access yaku. Na nĩwe ithe wanyu, nĩwe baba wanyu. Caitani no egũka. Akoria Kristo rĩu kũragia atĩrĩrĩ. Ona niĩ tondũ ndĩraigua ndĩ sawa rĩ. Gũtangĩkĩgarũra mahiga maya matuĩke mĩgate tũgĩke atĩ niĩ ndĩ na maĩ. Na nĩ ũramenya biũ hena ũhoti ũcio. Ndĩna thamo flask ĩna cai garũra manyau. To mũgate ũngĩtũria mũndũ moya. Andũ a thĩ ĩno. Agĩcoka akĩmuoya. Akĩmũtwara irĩma-inĩ cia Jerusalemu. Nwanyita? Akĩambĩrĩria kũmuonia ũthaka wothe wake wa Jerusalemu na kũrĩa kũngĩ na thĩ ũrĩa hana irĩma-inĩ. No menye nĩ mũndũ mũhũtu, nĩwe ũronio. Akĩmwĩra rĩu reke ngũteithie ngwĩre, niĩ ũngĩka kaũndũ kamwe tu, ũndurĩrie maru ũnyiramĩrĩre. Nĩwona ta rĩu mwena ũrĩa
haria Tel Aviv hau. Yes. Hau niho itanga cia bururi ucikaraga. Na hau kwenja hena kiaga muno kena bara ithatu. Kena bara ithatu. Kiu ni no njike atia? Neko kugaira ngutineria. Kiu kunengera. We turia maru hatiri undu ungi. Yes. Ugose. Na ni mundu mutu ima mind yake human ni ko ni mundu wa thiri. Ona mind ndingiba ko function we. Etekerire tene. Angiakorwo ni coherent. Yes. Nginya na mukende ndanyita na nduranyita kiria arauga. Ndi ori thiku bote is not a joke. Yes. No nake ni mucukani. Aramuonia akamuonia nona haria mukurigania na Netanyahu. Yes. Hau na hegithima kia maguta hau. Hau hegithima kia maguta. Na ni hega ni hatiri uria mutune. Yes. Na mai na thitima ituikaniirie hau. Agora gia police station na mathukuru. Ezaita tabarnene. Ezaita dia gitirangiria Jesu mugunda. Na wendi uraragira muthenya ungi saite Ngai agakuhe uteithio agagutumira mundu. Yes. Ugakorwo wi hatikaini Ngai agagutumira mundu. No riu ri Kristo for 40 days. Yes. Mundu uria woka ni Saitani mwene. Oka na goodies. Aroka na goodies. Amwirite nginya ikie tondu ni ekwamukirwo niki ni araika. Tiroga ukamukirwo ni araika weri. Ya father is in heaven. Kwire na we muthenya umwe tu tumaundu twaku kwa kwagira gukorwo ati tumaundu twaku ni turathie uru kidogo. You are there. Yes, ugikasi complaining and admonishing. Yes, we have. Na ni kaundu kanini tukaga guthii uria kwagiriire. Ukiuga no wale ati wageria kuhoya waremo. Tariu thiku ici nduhotaga kuhoya. Ugeretie kuhoya ukaigua bado umenete Ngai. Waigua ngoro yaku ni remetwo ni kuhoya. Ati ni akugereirie mwaki-ini ihinda iraya muno. Ni akugereirie mwaki-ini ihinda iraya muno. Yes. Na ndu wage na encounter ya devil one on one. Yes. One on one encounter ya Saitani we mwene. One on one. Kiri uragerera ni maundu physical. Spiritually ri magatuika riu affected ni ma physical. Riu tugike atia tiga mundu aige gwake uri oi. Ithuothe turi amathia muoyo. Na gutire mundu wina manyu. Gutire mundu ukirori ungi. Ithuothe ni kirikaniro. Kiu nikio manyu itu. Atiri undu ungi. Uri gutire uthiete agoka. Akuraga ati nie ni njui njira iria tu ya Ngai iyo iria yagireire. Ni mutichanire hau mwatichana na mutumia. Riu ona kanitha nduguthie. Ndukuhoya. Ndugucoka kumithie tondu ndugucoka kuhoya. Ati muramenanite na mutumia na akoragwo ari wa kanitha haria mbere koguo na ndugucoka kumithie. You won't be praying. Yes. Nie guti asa gutire mundu ungigererio guo ni Ngai moine na Ngai. Asa. Ngai ni andiganiirie na ndigucoka kumithie. Oi. Saitani no wari na Daudi nyumba iguru. Akimonia mutumia wa Uria. No wari ho makena mundu ungi. Akimucorithia uria gwika. Riu ona takinyite hau. We tu no muthenya no kabiacara gaku gathi kahoererekera. Kana kahurwo ni kanju. Akarathiaga wega muno na hingo ndurataraga no atuma gathie wega ugu. Kana mwana ko gwa kigerio. Kana mamu anyu kurwara. Yes. Na wewe wi sawa. You are there now complaining. No wega mundu ekaraga kimenyaga atiriri mirango ya Ngai ikoragwo ari itatu. Ni kuri murango uria hinguraga, ni kuri uria hingaga, na ni kuri akuigagira wiki atia weterere. Nuguo gukoragwo. Yes. And it is for those who are living in the realm and the environment of God. Ti andu angi. Asa. Ndungimana kuna ni weiganitie ni uramukiire thirikari-ini. Na ni weiganitie ucoke riu wiciragia ati uri thiini wa environment ya Ngai. Asa. You are not there, Kata, you are not. You are not. Ona andu acio kaingi na kaingi, by the way, just because of the mere fact that they are getting everything. Yes. Mundu ucio no gima mwega wa mwiri. Ciana ciake ni irathoma wega. Atwarithia ngari njega. Aikaraga kundu kwega. Yes.
security yake nĩ njega, they hardly remember horo wa Ngai. Ona ũngĩgĩa tũmaũndũ tũu rĩ, kũu mũrũraga na andũ acio mũgĩakaga makanitha ndũngĩkoneka rĩngĩ. Kũu ndũngĩkoneka rĩngĩ kũu. Geragwo Sunday na tũrathiĩ kũna. Ũkamera ona wakinya Dubai nĩ ũroka, ũkamaikĩria kĩrĩa ũramaikĩria. Kenya beguthuke nĩ tũtikahota gũtwarana. Reke ndĩmũikĩrie my contribution. Ndĩna gathabarĩ o kanini Dubai outside the country, but I'm coming on Wednesday next week. Tukaria ndacoka kana tukahona wewe piga kuitwa wajiwaji sana, kuna kitu sisi tunajua.